Atiirĩrĩri bũrũri, gĩcunjĩ gĩa 17. Na rĩrĩ, mũndũ wetagwo Mika wa kuuma bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu akĩĩra nyina atĩrĩ, cekeri 1,100 cia betha iria cioirwo kuuma kũrĩ we, na iria ndaiguire ũkĩrumanĩra kĩrumi-rĩ, nĩ niĩ ndĩ nacio, nĩ niĩ ndacioire. Nake nyina akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, Jehova arokũrathima. Rĩrĩa aacookirie cekeri icio 1,100 cia betha kũrĩ nyina-rĩ, nyina akiuga atĩrĩ, niĩ nĩndamũrĩra Jehova betha yakwa kũna, nĩgeetha mũrũ wakwa athondeke mũhianano mũicũhie na mũhianano wa gũtwekio. Nĩngũgũcookeria. Nĩ ũndũ ũcio agĩcookia betha ĩyo kũrĩ nyina, nake nyina akĩoya cekeri 200 cia betha, na agĩcineana kũrĩ mũturi wa betha, ũrĩa wacithondekire mũhianano wa gwacũhio na mũhianano wa gũtwekio. Nayo ĩkĩigwo thĩinĩ wa nyũmba ya Mika. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio wetagwo Mika nĩ arĩ na ihooero, nake agĩthondeka ebodi, na mĩhianano ĩmwe ya gũtwekio na agĩtua mũriũ ũmwe wake mũthĩnjĩri-ngai wake. Matukũ-inĩ macio Isiraeli gũtiarĩ mũthamaki, o mũndũ ekaga ũrĩa oonaga kwagĩrĩire. Mũlawii ũmwe mwanake kuuma itũũra rĩa Bethilehemu ya Juda, watũũraga thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, akiuma itũũra-inĩ rĩu agĩthiĩ gwetha kũndũ kũngĩ gwa gũtũũra. Arĩ njĩra-inĩ, agĩkora nyũmba ya Mika ĩrĩa yarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wa irĩma wa Efiraimu. Mika akĩmũũria atĩrĩ, wee uumĩte kũ? Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, niĩ ndĩ Mũlawii kuuma Bethilehemu ya Juda, na ndĩretha kũndũ gwa gũtũũra. Nake Mika akĩmwĩra atĩrĩ, tũũrania na niĩ ũtuĩke baba na mũthĩnjĩri-ngai wakwa, na nĩndĩrĩkũheaga cekeri 10 cia betha o mwaka, na nguo ciaku cia kwĩhumba na irio cia kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio Mũlawii ũcio agĩĩtĩkĩra gũtũũrania hamwe nake, na mwanake ũcio agĩtuĩka ta ũmwe wa ariũ ake. Ningĩ Mika akĩamũra Mũlawii ũcio, nake mwanake ũcio agĩtuĩka mũthĩnjĩri-ngai wake na agĩtũũra gwake mũciĩ. Nake Mika akiuga atĩrĩ, rĩu nĩndamenya atĩ Jehova nĩekũnjĩka wega, nĩgũkorwo Mũlawii ũyũ nĩatuĩkĩte mũthĩnjĩri-ngai wakwa.